Gĩcunjĩ kĩa atongoria a Nyandarua kiugĩte atĩ tabarĩra cia gĩthomo ibatiĩ kũheo mũhari wa mbere na cigũkinyanĩria kĩhinyio wona metĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe. Maendeleo ya wanawake, we work with the government of the day. Tuhana county commissioner. Sasa kwa governor, we undertake as maendeleo ya wanawake tukuja training. Tutafanya kazi na wewe. Ndaigua marauga kwanjĩrĩrie kũrorwo na ndũmere bara akorwo nĩ ndĩrenda gũgĩbana no ndĩrenda gũgĩbana nĩ ũndũ wa bara. Na stakeholders othe tũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩkwĩrwo good family, good church. Kĩama mũkona mũkona marĩ nĩguo mũikare mũgĩtũroraga kana nĩ Patricia, kana nĩ senator, kana nĩ mama county, kana nĩ MP, kana nĩ MCA, mũndũ ũrĩa ũkwanjĩrĩria mbara rita rĩrĩ akorwo kwĩbanga. Gavana Kĩarie Badilisha augĩte thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gũteithia makĩria ma arutwo 35,000 na basarĩ nĩguo kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo. Thirikari ya Patricia, maũndũ marĩa merĩ ndĩrenda kũmũrorera na njĩra nene mũno nĩ ũhoro wa thibitarĩ na ũhoro wa ciana ithome. Mwanyitane ta rĩu rũciũ rũrũ rũrakĩa nĩ ngaraunji basarĩ ya ciana 35,000 nĩgetha ciana icio icoke macukuru ithiĩ gĩthome nĩgetha irĩkie rũciũ igatuĩka teithio. Marĩtie mũthenya wa Kiumia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Ndũndũri gwa Kĩongo kũrĩa magĩte na mweke wa gũcera thukuru-inĩ wa St Cecilia ũrĩa ũrakwo ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya Amber Association kuma bũrũri wa Switzerland hamwe na aikari a itũra rĩa gwa Kĩongo. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhũthĩra ciringi mirioni 150. Thaa ici nĩ multi-purpose hall tũraka capacity ya 600 people. Thaa ici tũraka ICT center, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ atĩ gũthomera thukuru ũtarĩkia form four atĩ kwamba oe na kĩrĩa kĩngĩ. Thaa ici nĩ community library tũraka na next year by May maũndũ macio mothe magakorwo marĩkĩte. Twĩna yuthi matarĩ mawĩra, twĩna yuthi mena talents nyingĩ mũno mangĩhota gũcikũria, na nĩkĩo tũramũheire docket ya yuthi na sports na art talent ciothe nĩgetha arehe mĩbango yothe ĩrĩa ĩnayo nĩgetha thirikari ya Patricia ĩhote kũrora yuthi aitũ nĩgetha meke atĩa, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Thukuru ũyũ ũtanyĩtwo kũheana mathomo ma kothi cia moko, ICT, library ya mũingĩ hamwe na nyũmba ya mĩcemanio gatagatĩ ka motungata mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.